Of those regions. Thutha wa riboti ya BBI kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, atongoria matiganĩte hamwe na Akenya nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ itacũkia rĩrĩ. Ward in Nandi County and the Secretary Akĩaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya mathiko ma MCA wa Huruma Peter Shomba, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akinyĩrĩirie BBI ndĩgũkorwo na ũguni o wothe angĩkorwo kũna ĩgwĩkĩrĩra kũrũmbũiya atongoria no ĩndĩ ti mũingĩ. This constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive. Gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ ũmwe wa atongoria angĩ arĩa maikĩtie mũhũa wao wĩgiĩ ndeto ĩno, akiuga harĩ bata mawoni ma andũ othe mathikĩrĩrio mbere ya riboti ya mũthia ya BBI ĩtemanĩtio kĩng'ang'a-inĩ. Hii mambo ya class system, yani haya na haya na hawa na hawa ndio wataitisha hawa, hiyo BBI wakataka kuchunga itaanguka. Lazima kama wanataka BBI ipite, iache kuwa mambo ya sirisiri. Hiyo BBI ni ya Wakenya. Nao Akenya kuma kaunti-inĩ itiganĩte nĩ monanĩtie nyota wao wa kwenda gwĩthomera riboti ĩyo nĩguo mahote gũtua matua mao kĩũmbe, kũrĩa amwe ao marenda mendekithia ma riboti ĩno mathathaũrwo na rũthiomi rũrĩa andũ othe mekũhota gũtaũkĩrwo. Ndona mũyuthi nĩ araiyũkio nĩ tondũ wa kũheo mĩaka 7 atakũruta igoti ya tax holiday. Ũguo ũcio nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ andũ anini matikoragwo kaingĩ mehotete, nĩrĩo marambĩrĩria biacara, marabatara kũrorwo. Angĩkorwo nĩ BBI ĩyo, ithuothe tũmĩthome harĩa tũkuona ithuĩ tũrĩ andũ a Kajiado haha no twende twĩkĩrĩrwo ũũ rĩ, na ithuĩ tũtigũkĩona gĩikaro kĩngĩ ta gĩkĩ. Atongoria othe ona kanitha, andũ othe, mũtongoria rĩ, ũcio ũrĩa akoragwo mũigĩre maguta nĩ Ngai. Aingĩ ao nĩ monekete kũnyita mbaru itacũkia rĩa gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ, ona gũtuĩka makinyĩrĩirie atĩ ũndũ ũyũ ũbatiĩ gũkinyanĩrio na ũbacĩrĩri mũingĩ. Gũtigakorwo na seneta ingĩ, gũtigakorwo na atongoria aingĩ mũno, nĩ tondũ bũrũri witũ no ũrakũra. Constitution ĩno rĩ, ĩna ũkũrũ wa mĩaka 10 ũmũthĩ, koguo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo kĩ ĩrorwo tũmaũndũ tũmwe, tũcigo tũcigo tũcenjio kana kũngĩ tũ improve kana tuongererwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Moving around and talking to Kenyans, they